Reverend Kefas. Yes, Faruji. Good morning. Morning too. Kiumia nĩ gĩathira wĩ thayũ. Niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno. Ehe. Tondũ mũnene wa thayũ rĩ. Akĩrĩ thĩinĩ wakwa. Bas. Na no aheanaga thayũ. Nakwĩra. Na sauti rũcinĩ rwa ũmũthĩ ha ũndũ ndĩrenda kwarĩria mũndũ wothe arathikĩrĩria. Igũrĩ mũndũ wĩtagwo Baruthi. Kana ambassador. Na ndĩrathoma maandĩko Paũlũ hĩndĩ ĩmwe aragia thĩinĩ wa Efeso 6:20. Akiuga atĩ nĩwe etaga ambassador in chain. Auga nĩ Baruthi no nĩ muohe. Neraga andũ a Efeso mamũhoere nĩgetha aheane kiugo gĩkĩ ona okorwo nĩ muohe. Kĩhoere. Koguo no areta nĩ ambassador no arĩ muohe. Na ndĩrona Baruthi rĩngĩ nĩ twĩkoraga handũ ta hau. Ithuĩ tũtũmĩtwo gũkũ tuko gwitũ. Ithuĩ tũrĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Na twĩkĩtwo gũkũ tũhana ta arũgamĩrĩri ambassadors. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Baruthi wĩra wake. Ũrĩa ekaga kũrĩa atũmwo. Tũngĩkorwo nĩ Baruthi wa Kenya athiĩ kũrĩa Tanzania. Kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia Baruthi nĩ atĩ athiĩ kũndũ kũrĩa rĩ. Harĩ hena embassy ya Kenya. Hau nĩ Kenya. Yes. Hau hatuĩka nĩ ha Kenya. Na rĩu maandĩko makuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimũ 13:17. Ambassador muhokeku rĩ arehaga ũhonio. Baruthi muhokeku rĩ nĩ ũhonio aheanaga. Nakwĩra. Na ithuĩ twĩ Baruthi gũkũ. Kuonania nĩ tũkuĩte ũhonio. Tondũ Baruthi muhokeku rĩ aheanaga ũhonio. Koguo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩgetha amenye atĩrĩrĩ nĩ wega amenye atĩrĩrĩ we nĩ Baruthi. Na Baruthi nĩ akoragwo na ũhonio. Na nĩkĩo Paũlũ akĩandĩka citirĩ kĩandĩkĩra Akorintho akĩmera atĩrĩrĩ Akorintho wa kerĩ 5:20 atĩ ithuĩ twĩ ambassador na Ngai aragia na tũnua twitũ. Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ Baruthi. Andũ aingĩ nĩ moĩ ambassador no matiũĩ maũndũ maigana ũna ma ambassador. Na ndĩrenda ndeka icio ndĩ nacio rĩ njarie maũndũ 10 ma ambassador. Nĩgetha mũndũ wothe ũrathikĩrĩria rĩ amenye ta ambassador rĩ nĩ atĩ abatiĩ kũmenya nĩ atĩ abatiĩ gwĩka na nĩ atĩ atabatiĩ gwĩka. Tondũ nĩguo ambassador abatiĩ kũmenya. Na Baruthi twanjĩrĩrie ũndũ wa mbere wa ambassador rĩ na ndĩ ta Baruthi batiĩ kũmenya atĩa. Ũndũ wa mbere na wa bata mũno rĩ ambassador rĩ he is appointed by the king not voted. Appointed. Yes. By the king or president. Nĩ president ona gũkũ macagũragwo nĩ president. Nĩ kwamũrwo. Nĩ kwamũrwo. Na nĩ wega mũndũ wothe ũrathikĩrĩria menya atĩrĩrĩ nĩ mwamũre ta ambassador. Na mamũragwo tondũ mũthamaki nĩ amũbara ona mũndũ ũyũ rĩ no ahote wĩra ũcio ũrehokerwo. Na akamwamũra. Nĩgetha amũtũme kũndũ kana nĩgetha mũndũ athikĩrĩrie uge amenya atĩrĩrĩ kũrĩa guothe atũmwo rĩ ũmenye ũrĩa wauma na idea ya gũtũmwo tiwe nĩ ũrĩa wamwamũra. Ũyũ no ũmenyaga atĩ ũyũ ndamũtũma Nigeria ũyũ ndamũtũma kũndũ kũna. Na amũrwo nĩ mũthamaki rĩ ndaragia ciugo ciake. Aragia cia mũthamaki tu. Tondũ mũthamaki nĩ ũrĩa ũbatiĩ kũmenya gwitũ kũhana atĩa akaragia ũrĩa kwao kũhana. Koguo ũndũ wa mbere ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩ wĩ mwamũre na wamũrĩirwo wĩra ũcio. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere na ũndũ wa bata mũno. Baruthi ũndũ wa kerĩ wa ambassador rĩ nĩ atĩ he is appointed to represent his kingdom. Appointed to represent his kingdom. Yes. Acagũrĩtwo nĩgetha arũgamĩrĩre ũthamaki wake. Koguo hingo ciothe onekaga rĩ nĩ ũthamaki wake ũbatiĩ kuonekana. Niĩ ndondekana ngĩthiĩ na ũkũbara ndĩte Kefas rĩ ndĩrarũgamĩrĩra ũthamaki witũ. Koguo ũrĩa wothe ndĩraria rĩ na ũrĩa wothe ndĩreka rĩ ũthamaki wakwa ũbatiĩ kuonekana. Tondũ ndũmĩtwo gũkũ ndũgamĩrĩre ũthamaki. Na nĩ wega ona kwĩna ũrĩa kũhana kana kwĩna COVID rĩ nĩ wega twĩmenye twĩ ambassadors gũkũ ti gwitũ tũtigũtũra gũkũ twĩna assignment gũkũ kwĩna wĩra ũrĩa tũhetwo. Twarĩkia rĩ nĩ ũkũrio nĩ wehokekire ta Baruthi. Ĩno ona nĩ ũthamaki waku kũrĩa watũmĩtwo. Tondũ we wĩtĩtwo ũrũgamĩrĩre ũthamaki
no fatie kwaria ciugo cio thamaki principles cio thamaki wanyu ucio ni undu wa keri na wa bata muno mundu wothe wi ambassador fatie kumenya etitwo nigetha arugamirire uthamaki uria mutumite Farathi undu wa gatatu no wa bata muno ri he is committed only to interests of his kingdom we atumwori interest yake ndafati kurumburania na maundu make ate kuringana na nie aturira ni mega we ufati menya atiriri uthamaki witu ri urenda atia uria uthamaki urenda niguo ufati gwika kumu no nginya ukorwo kumenya atiriri uthamaki waku wendaga atia ona kihinda giki kuna covid-19 ri uthamaki waku uraria atia no wega kumenya uthamaki waku uraria atia he uria andu othe mararia no uthamaki waku uria undumite urauga atia taru ambassador uria wi Tanzania ri ndekwaria ta Tanzania Farathi ambassador wa America guku aria ri ni America yaria negwa na thini wa mundu mothe marathi na mbere ri we niwe waragi interest yo thamaki wake koguo na nie Farathi ndeta Farathi ri batie kwari interest yo thamaki wako turia nie ndirenda no nyone haha tani ta hafati guthio no ndifatie kwaria uria nie ndirona batie kwaria uria thamaki witu uraria tondu guo niguo njatiirio gwika negwa na koguo mundu wothe athikiria niari uria thamaki wake uraria thini wa maundu mothe marathi na mbere undu wa kana Farathi ri he is a responsibility of the state koguo maundu make mothe marunguagio ni thamaki uria mutumite na niwe mundu wothe uranyita aigua atiriri mabata mothe namo ta ambassador marunguagio ni thamaki uria mutumite kana ni irio kana ni ngari kana ni nyumba haro uthamaki uria mutumite niguo murunguagiria maundu macio mothe na nyumiririe mundu wothe urathikire muratirire maundu mothe rabatara ri uthamaki uria ugutumite ni yoi negwa na ni responsibility yo thamaki ucio ucugurikire maundu macio mothe koguo fati kugia na hinya undu wa gatano Farathi ri he is totally protected by the government ambassador koragwo mugitire ni uthamaki uria mutumite no ngimuthakia urathaka na uthamaki ucio ti mundu ucio urathaka nake guthaka na ambassador wa America guku Kenya urathaka na America negwa na agitagirwo ni bururi uria mutumite na koguo ona riu kuna covid-19 ri uthamaki uria tutumite guku thiri no gutugitira negwa kana kuhana atia kana gutire na irio uthamaki ni ugutugitira kana urona kuhana tando megukua kana namba ni cia matire makiria uthamaki witu ni ugutugitira undu wa gatandatu Farathi no wa bata muno ni atiriri he never becomes a citizen of the state area tumitwo ambassador tugira citizen wa kuwatumo negwa asa so ni wega tumenya atiriri twi guku thi tutingituika guku thi turi ageni turi ageni koguo ndungituika wa guku koguo ndungika na ndungihona mawatho ma guku uyu takire wa guku taru maundu mothe taru ndungira ati ambassador wa America ati atuike citizen wa Kenya asa koguo ni wega kumenya mundu wothe athikire ta ambassador ri ndungituika citizen wa guku wewe wa muci wa matu-ini undu wa mugwanja Farathi ri he can only be recalled by the king or president uria ngimuruta kuu ri ona kungithoka atia atetitwo ndangiuma kuu ni ikare kuu nginya uria mutumite ona kahinda ni gakinya amwite no atetitwo na gwathuka abatie gwikara kundu kuu ona kwaritu ha ona kwagĩa na covid ona kungĩgĩa mbara ona ateretwo acoke abatie terere mugambo uria wamutumirie mwite so as long as twititwo ri gutiri mundu ungi ungigwestia no uria wagutumire hau ona uri mundu ungigwestia undu wa kana na Farathi ri he has access to all his nation's wealth ni atekeretio ku enjoy utonga wa thamaki wake na nĩ wega mũndũ wothe athikĩrĩria menya atĩrĩrĩ nĩ atekeretio ku enjoy eta ambassador utonga wa thamaki witũ ũrĩona ambassador mũthĩni
maikaraga kwanja matura mariri atiriri ni uri wathire guku athi ukona ofisi ya ambassador gicagi-ini ukarana na guku Lavington na guku Runda kuria UNEP ona no ukuhiriria gate-ini kana thoro nuo no mundu gutufati kwiruta na andu tacio tondu uguo niguo turetwo ni Bible tumenya atiri aikowi ambassador uthamaki waku ri ai ni ugwitikiretie uenjoy indo cio thamaki ucio na farothi reke twambe tutangathe mundu wothe watuthikire ona korwo tatari kindu ri eta ambassador ri uthamaki wake ndukumwitikira ta imagine ambassador tari kindu personal nginya uthamaki ikurigagwo ikariki gutigotia ambassador muharu gutire na undu wake da farothi ri he never speaks his personal position on any issue ndaragia position yake ndio issue ciothe ndaragia position yake ndari murugamo wake ndari murugamo wake aragia murugamo thamaki wake murugamo wakwao na kiu kiu ndio fata murugo mundu wothe rathikiriria ni wega kwaria murugamo thamaki witu no ngimenya murugamo thamaki witu atia na uria constitution ni uria mandiko maitu marauga kiugo kia Ngai kiu ni kiu gitugaithaga uria kiugo kiraria ri niguo muthamaki witu uraria niguo thamaki witu uraria uguo ndingiaria njuge ni tukuhotwo guthoma njuge mundu mwihoki Ngai ndahotagwo mundu mothe mahanikaga kwa wega niguo thamaki witu urauga na mundu mothe maroka ni amoi na mekurikia wega na tutigũthira niguo thamaki witu urauga niguo naguo ndu wa mwisho farothi wa ikomire no bata muno ri maundu ngoro ciake ciothe his goal is to influence the territory of his kingdom afati ukorwo we mwenyewe ri uthamaki wake ni ra influence ni ratuma umenyekane muno kuria ri atume uthamaki wake kuria atumitwo ri atume uthamaki umenyekane kundu kuu na niwe ngona kaida aka kuhana uria kuhana ri reke tutume uthamaki witu umenyekane ugie na igweta nigetha ugwetire ndu wabuka muno wangenia tutige gutugeria covid muno reke ona kwena covid ri reke tutugerie uthamaki witu niguo reke umenyekane hindi ya kwena thina guthiaga ati hindi ya kwagia thina ucio niguo wira wa ambassador na mundu wothe rathikiriria ri we uri ambassador na mundu macio kumire mamenye umekire na umenye uguo niguo witirio gwika na nginya kurathima na wika maundu mega ke tuhoe mwathani wetu gwitaga no twitite tuhana mabarothi mwathani na ni twite nigetha tumenyithanie uge wa bururi witu uria tutumite guku ithu tutiria guku turia muci wa matu-ini tutumite guku na gitumi giki kimwe tutume uthamaki witu muthamaki umenyekane reke tukorwo muthamaki twi barothi ria mehokekete aria mangireho nio baba onako no tuhane ta Paulo ati one barothi ni akorirwo we ohetwo ni menyororo no gukorwo kwena andu muthamaki marathikiriria kuna menyororo imohete toria ohete Paulo no we wiho nigetha wigocithie nigetha wionekithanie baba rugama na miturire yao rugama na nyumba ciao rugama na ciana cio mwathani watwira ati barothi mwathani arugamagirirwo ni uthamaki wao ni urarugamira andu aya mwathani na nimegukenera utonga wa bururi wao mwathani tuguteia ni tondu ni utugitirite ona kuhana uria kuhana to ni ugitegira mabarothi mwathani twakwambereria tugutia tondu waigua na wahingia thiini wa rutwa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen tugukunyita atia 0726 511782 kana uje thiini wa page yakwa Reverend Kevas Karanja thiini wa Facebook tuonane ku tukihujia muthenya thank you so much thank you muno all right ucio ni Reverend Kevas ndi mugitire ni tabarothi na njukite kwaria horo wa thamaki wakwa uria undumite ni tabarothi